Mũciĩ wa Mombatha wĩragwo nĩ mũciĩ wa ikeno na mĩago mĩingĩ, kũrĩa aingĩ manorĩra na kũriganĩra kaimana. No ikeno na mĩago ĩcenjetie na gũtuĩka maithori, na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa andũ marakua kana kũũra na njĩra ya kĩriga, ũndũ ũyũ ũgĩkuruhanio na ũrogi. Gũkũ gũtikoragwo gwĩ kũndũ kwega. Hawa jamaa wako wale wabaya. Ũkarota ũkĩhũrwo, no gũkĩra ũgakora nama nĩ hũrirwo. Kuna dadangu alikuwa na mtoto wake, mimi nikamfanyia vile, nikamuua. Ndũkũragwo nĩ mũndũ wa kuma nyũmba ĩngĩ, ũragwo nĩ andũ, ũragagwo nĩ andũ aku. Ukija ukifika hapa, mimi namuagua, anapona. Nĩ ndeto ĩrigicĩirio nĩ nduma nene, kĩriga ona kĩmako. Njoo kidogo, simama hapo. No nĩ kĩ kĩraria kĩngĩ? Njenga wa Wambui arakũrehera gĩtumĩro kĩa arogi gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.